Kwĩrutĩra mathaa maiyũire gũkũ, komiti ya gĩcagi, komiti ya Nairobi ciĩ gũkũ nyingĩ, no nĩ tũkwenda marũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe. Na chairman. Chairman. Ũrĩa ũratũtongoririe kuma day one. Day one. Yes. Na nĩ baba witũ. DJ Dibul. Etagwo Bishop Paul Kuria. Rũhĩ rwega. Thank you, daddy. Karibu sana. Thank you. Tukamba kwehera hau. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe, na wa kerĩ nĩ gũcokeria Joel ngatho tondũ nĩ egũkĩte na agathondeka maũndũ mothe haha. Father oiga tũmomore na twathĩka tondũ twĩ rungu rwake. Twathĩka, ithuĩ tũrĩ athĩki. Ũyũ nĩ mwana wakwa. Rĩrĩa ndekaga mĩcemanio ya ma crusade, nĩwe wa mohaga indo na nĩ anjiaga mũno mũhothi. Kwahothwo akaiya, kwahothwo akaiya. Agĩcoka oka kanitha nĩkuo onire Asha akĩhikania. Warĩ o mwega, maciringi mau nĩmo matũtũrĩtie. Mũndũ wothe ũrarĩ committee-inĩ ya Nairobi, rũgama na igũrũ. Committee-inĩ ya Nairobi, ũkai haha with a lot of respect na ndũkarege gũka. We waikara thĩ hau, ta hutĩrie mũirĩtu ũcio wĩna njuĩrĩ ĩtahana ya andũ arĩa angĩ. Ũkai inyuothe haha, kamĩtĩ yothe ya Nairobi, ũkai haha, korwo gĩtarĩ ũngĩrĩ haha. I just want to recognize you tondũ nĩ mũrarutire wĩra mwega mũno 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 na Ngai nĩ ekũmũrathima na amwĩke wega. Andũ aya nĩ merutĩire ũhoro wa kũrĩha hama ici na twĩna cioro, cioro iria cia gũkua. Ekũ? Aca, gũtirĩ mũndũ ũrageithania. Eha, eha ũrĩa mũthuri ũcio. Mwangi wa Valentine. Mwangi? Mwangi ũkai haha na Mwangi ũke ũkĩtwĩraga kana cioro nĩ wĩkĩrire tissue tondũ nĩwe tũrahete wĩra ũcio na mũciĩ na handũ hangĩ tũgũikara hau mbere ya kanitha. Cioro nĩ ciũkire Mwangi? Cioro nĩ njega, ci mwena ũrĩkũ? Ci mwena ũyũ. Cioro icio mwathiĩ, kĩrĩa tũigaga twĩkĩraga thĩinĩ gĩtitigagwo gũkũ, nĩtũthiĩ nĩkĩo tũhũthĩraga mĩhandĩre-inĩ ya indo na gũkũ gwitũ ũguo, no ti nyanya. Andũ aya ta mahũrĩrei karũheni kamwe. Thank you very much. I respect you so much, guys. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ twamũthumbũra mũno mũno ũgwĩtwo Magua tondũ nĩwe ũrarĩ coordinator mena Kajimi na matinangia mĩrutĩre-inĩ ya mbia, nĩ maratũheire mbeca wega na twahota nginya gũkombora indo ta ici cia goro na kũrĩha bloggers othe aya nĩ arĩhe. Mũhĩtie mwandĩke kaũndũ gakwa koru inyuĩ, mathiko mangĩ mũtigoka tondũ mũtirĩ andũ mũthiaga angĩ no mathiko. Na andũ aya pastor angĩuga atĩ receive, acirika magũaga na aya matigũaga, matigũaga. Nĩ bloggers cia bata mũno, nĩ ciana ciakwa, nĩ ndĩciendete. Ĩtĩkĩrai na gĩtĩo kĩnene, ikarai thĩ, ikarai thĩ. Kajim ndatigia andũ amwe tu, committee yothe ĩrĩa ĩrakoragwo gũkũ mũciĩ, ũkai haha mũtongoretio nĩ Ruka. Ruka nĩwe waina kĩrĩa marebe, aina rũrĩkũ? Kĩhembehembe nĩ itugĩ. Oh, nĩ itugĩ. Ruka ndainaga. Ruka ndainaga kĩhembehembe. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno. Kamĩtĩ ĩno, mũrĩ aingĩ, mũrĩ aingĩ please. Ũkai tu nĩgetha ndĩmũ recognize, mũigue mũrĩ ega. Ithe wa Ng'ang'a, hiũha. Ũkai inyuothe andũ a Nairobi, mũmenye kĩrĩa gĩothe mũkuona gĩ gũkũ gĩthondeketwo nĩ andũ aya na kũrũgamĩrĩra, na nĩ andũ a bata mũno mũno. Na rĩrĩa ngũrũgamĩte harĩa, secretary okire anjũrĩtie tũranjia thaa cigana, koguo nĩ mũndũ wĩna ũndũ ũyũ wĩke atĩa wagĩrĩre. Ithuothe twĩ gũkũ, ũndũ ũyũ nĩ ũragĩrĩra. Ngai akũrathime. Onawe my brother, nĩ father? Eh? Oh, nĩ brother. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Mũrĩ andũ a bata. Ikarai thĩ. Andũ a mũico arĩa ngũ introduce haha nĩ arĩa mararĩ agũri kũrĩa Nairobi. Nĩkĩ rĩu ta rĩu rũa mũrathekio nĩkĩ? Tũraugĩte no mũhaka tũma recognize tondũ tũkĩrĩkia kamĩtĩ nĩ maragũraga wega biũ, makagũra makagũra cai na mandathi. Batha ngwĩciria nĩ wona andũ aya othe nĩ anyinyi makona muoyo tondũ Bibilia yugaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia wega ngoro tondũ nĩ akona Ngai. Rĩu inyuĩ mũrecia nĩ kũgũrĩrwo njohi, ona mangĩnyua njohi rĩ, niĩ bishop ndĩ na makanitha 56 rĩ, kweli no nyuanĩre nao? Githĩ to nyuire ndĩhithĩte? Haya. Aya, ũndũ wa mũico nĩgetha nengere Kajim, andũ a Nairobi, arĩa othe tũgũkĩte kuma na Nairobi, mũraririkana tũkwĩbangĩte, nĩ ngwenda gwĩta Kahũra haha. Kahũra oka, you will be my last guy. Kahũra nĩ atwĩkĩte wega mũno, na Kahũra rĩrĩa oka gũkũ ona nginya itĩ ta cianyihia, nĩ etia itĩ 300, auga tuongererwo itĩ 300. Koguo rĩrĩa batha arĩrũgama haha, arĩrũgama andũ othe maikarĩte thĩ wega. Andũ arĩa mwĩ mwena ũrĩa, harĩa hena itĩ, problem ĩrĩa harĩ nĩ riũa. Hena itĩ, Kahũra nĩ atuongerera itĩ 300, andũ a Nairobi, ũrĩa twĩkaga, Karuheni? Ya, na twauma haha, twathiĩ twathika mwĩrĩ, tondũ tũrathika mwĩrĩ haha, haha thutha wa kĩnyũmba gĩkĩ, hau ũguo, kuma harĩa tũraingĩrĩra ũguo rĩ, ũthiĩ 100 meters guoko gũkũ, nĩho andũ a Nairobi tũrathiĩ kũbunjĩra kamĩtĩ. Tũrathiĩ kũbunjĩra kamĩtĩ, na nĩ tũrerĩte Hunja oke na, na, na tũmaĩ, tũindo tũnini ũguo, na o gatata, tũtirekate mũno gatata. Koguo tũkũhurũka hau, na nĩ ha mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ nĩ arũgamĩte na rũa mũno, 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 mũno. Na nĩwe ũranyandĩka wĩra, tondũ nĩ ndĩrabutire kũrĩa ndĩrarĩ, kwa Hodari Homes, rĩu ndĩrendagia mĩgũnda yake. Nengera deposit. Deposit, tiga gũtinda ũkĩhitha. Andũ aya nĩ moĩ nĩ ũrĩ mbia. Kajim, ũka ũnjĩre. Ndore M-Pesa. Ah, thank you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, mũmenye mathiko nĩ gũcokia tĩ, nĩ gũcokia tĩri. Koguo tũrĩehera haha twacokia tĩri. Thank you Kajim, tondũ mbũri noru ndĩthĩnjagwo ta mbũri hĩnju. Mĩthĩnjĩre ya mbũri icio cierĩ nĩ ĩrĩ kĩrĩa. Koguo tũthi tũkĩendiũkĩtanaga, ũkani educate, ngakũ educate, and God bless you my son. I love you. Ah, very well. Nĩ hinya mũno kwĩra mũndũrũme ũyũ ũngĩ, I love you too. Koguo nĩ I respect you. Kiugo kĩu gĩkiuma nĩ kĩritũ mũno. Ĩ chairman. We no ũhote? Haritũ. Thank you mũno chairman na committee. Sir James, itaneta aini, just 1 minute. Kwĩna arata a family ĩno nĩ nene mũno. Na no njigue ũru mũno tũngĩaga kũ recognize arata a brothers and sisters. Ũguo nĩ ngoya na gĩtĩo kĩnene mũno family ya Mike ũkai haha nĩgetha nginya andũ mamũmenye itaneta aini a Luka, our sister, itugĩ family yothe.